ni moro ore akete tuika akagirwo na mitwire na mitere akete atia riu no akiona mugitio kiria mwecimu wanyu ahetwo ni ahecimu Kiambu ona nie ndarora hangarigwo kana ni tungiacokaga kona kehari tugena gikaro gitu kia bunge tondu twina abunge akuigana agutwarithia biashara ya bunge na mbere ni ngwambia introduction na ni undu ni ngumagweta hecimu na gitio kinene muno twambiririe na mwecimu haha kairetu gaka kahurira irohi getagwo mwecimu Ben kwacege ongerera irohi tondu ni muhecimu wa thonia kwa kuria kague kuria kuranite amerire wodi etagwo Nyanduma kaunti ya Rari no toguo ndagweta etagwo mwecimu Ben Wanjiku Chege tumpigie makofi. Tuko na mwecimu mwingine hapa aumete kuria Gatundu kundu gwitagwo Kiganjo etagwo Monica Kiguru tumpigie makofi upande wa Gatundu South. Mwecimu nake etagwo mwecimu Jane Monique aumete kuria ward Juja ni kurugameire tumpigie makofi. Basi ongezeni makofi kidogo hapa. Huyu ni mluya wa kuchaguliwa Kiambu Mheshimiwa Sine Brian Simiu arugameire wodi etagwo Kahawa Wendani Ruiru sub county tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Mheshimiwa Eric Warugo Ndungu arugameire wodi etagwo ni Moyothiru ekuria Kapete sub county tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Madam Speaker nake atagiria speaker mutikiongereka rohi ni undu wa speaker etagwo Mheshimiwa Shera Ann arugamiri aumete kundu gwitagwo Gatongora county ya Kofi. Hahe na kairetu gaitu gaka ni mukumenya kahorera irohi ongerera irohi rwa Mheshimiwa Zipora Wanjiru Ndua kana Zipi niguo ni Mheshimiwa anakorwo nake guku ni njui he wira akoretwo akiruta na Mheshimiwa huko gwitu tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Wangoi Kamau aumete uga uria wodi ya sub county ya Kabete tumpigie makofi. Kanioge onake ni mheshimiwa makiria bunge yake Thimotiri yake muona etagwo Mheshimiwa Kongo Smart Wanjiku kana kanini koge arugameire wodi etagwo Kia Mwangi kuria Gatundu South makofi. Mama yo ongerera irohi na inyua onake mwitaga maitu witu etagwo mama yo ni woyo etagwo Grace Rohinga arugamire athuretwo wodi etagwo Kabete na ni county ni mwithoko ya Wangige ni kumite ni kwarugamirire mheshimiwa guthurwo kofi. Hapa tuko na mheshimiwa wodi etagwo Theta Moses Munana kuma wodi ya Theta kuria Juja mpigie makofi. Ona witeithie onake akirugamire etagwo witeithie kuria county tumpigie makofi. Mwake na muthuri tuteru uyu sinitonga nigwe wetaitonga gia Thika etagwo Mheshimiwa Mboro wa Kameno wodi etagwo Kameno kuria Thika town tumpigie makofi. Onake mheshimiwa etagwo Moses kuma wodi etagwo Githofokoni ni kuria Gatundu North kuria Machari ngihite tumpigie makofi. Uyu nake na ndona andu ingi muno gukwa widi athoma kanitha ya idi na ni muidi ni aria endaga itheru ya makokete no ngikirehe itheru ni mauga honoki kando makamba makadina etagwo mheshimiwa mkuu Mheshimiwa Ireri Christopher kuma wodi etagwo Bibilioni ni hangarariga githe mutike hoi tumpigie makofi. Nice hapa tuko na Mheshimiwa Jane Thogori mheshimiwa nake ni wa wodi etagwo Gitaru ni mwe Gitaru kuria Kabete sub county tumpigie makofi. Onake etagwo Mheshimiwa Shila kiumeta kofi. Onake Mheshimiwa Esther Nyaga onake athuritwo kuria tumpigie makofi. Naka twarika Togorio Kai aya ni ngwenda ndimamenyithania na ihenya muno aya ni aguku thina na ihenya kidogo tu tumalizane hii maneno ya maziwa kwanza kidogo na kamwana gaka ithu tuone kamwana kanini ega na karuti wira no thina oguo hana niguo riu wewe ega ungigibanga no tumwethere mundu etagwo wanyu twa weru ithia na ndagwe etekirai kunjera guoko guo ni wendo wa Mwathani twanjitagwo wanyu tu wa
mwathani ngacagũrwo wondi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Komothai na ithuĩ twĩ timu ĩmwe kamwe tu peke yake. Haha nĩ mwago maitũ maheanire haha makĩaroketi mũgũnda harĩa harathondekwo bus park nĩ mwagire iti maitha maitũ magire point icio mĩgũnda getha mwakĩrwo bus park wa matangi hĩtĩtie gwĩtia mũgũnda kũrĩa Tatu City wa mũingĩ nĩ mũko igana atĩ twĩ thutha wa tangi atĩ wa kũrĩa Tatu ũnengerwo mũingĩ ũgũ kana mothe our democratic elected governor wa Kiambu nĩ mwathĩkĩra ũhoro ũcio Ngai wa mwatũria mwendete na maũndũ ma magacĩra. Asante mwana kau na rĩu wakĩona wĩ super mwana gwethana mheshimiwa next no haha haitũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩa mũciĩ haha etagwo mheshimiwa Cedric Thuo kuma itũra rĩrĩ rĩa Ikinũ nake atwarĩke kemwe. Mio njĩtagwo Cedric Gacunga wa Thuo na gwitũ nĩ Ikinũ nĩkuo thurĩtwo na koguo hĩndĩ ĩrĩa Ruth Enondo kwĩragwo mũrwe nao ithe to mwaka tũgĩcere nĩgetha kĩthĩ gĩthiĩ na mbere ũguo tũka nyue guoka maũndũ mai na mũtũkuhĩrĩrie. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you. God is good. The time rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Mũhĩnja wa Kamau MC Kũri Town. Twĩ hamwe. Gavana nĩ thengiũ mũno rita rĩrĩ nĩ tũsupportĩte wega biũ. Gavana witũ tũrute wĩra twĩ hamwe. Ana. Ngwenda gabica gaka gakĩoyo wega githĩ mũtirona ũrĩa andũ aya magemete nĩ karia gaka gaitũ gaitũ ga pressure mũtiri ũrĩa reke nani nguhĩrĩrie haha Gavana hauma na kanya tuko tũtigĩtiga gavana hauma na kanyamũ gaku na gaku speaker na mũtumia ũto nĩwe ũtũtongoragia kũrĩa mamayũ neo kamwe nako gaka ka mũico gavana waziri na chief officers na komairia wa wabici me mwendaene jenga mukoro iria ciarĩ na cia gavana wa kuoya kuo gavana no twende tukũhũrwo mbica kũrĩa tũgetĩagĩra iritũ rĩa fresha na mwathiĩ na iro nĩ ũndũ wa arĩmi aya iria rĩa kĩ iria rĩrĩ no arĩmi aya to mwagwo fresha mũrĩmi. Asanteni sana na mũkae gũkũ gwitũ Gĩthĩga. Gavana itana rekia ka nĩ ngũhete gĩtĩo atumia mokire matũgũta ithe tiguo kũheo mbembe ahũrĩra thimũ wa wĩra njia ndiũrĩ ingĩ no nĩ merire tondũ gũkũ nĩkuo aroka nĩguo gavana no cetie mbembe nĩ gũtũrehera next week na tũgacokia kuhoya tondũ baba ici kamutu nĩ makane maheni o kamututu na thu nao mwana nyamũ hwainĩ makanyamũ makĩinũka koguo ngakuheana gĩtĩo kĩingĩ mũno ihĩtie mũno ndĩa mona kĩ mũtu na kanyamũ na hau na mumanya gavana ithe na indo gavana koguo hau ũndorere ndigatigwo ngĩhũrwo mũno no nĩ akũmwĩra nĩ agũkũrehe kĩ mbembe
na gavana tuhete mbembe Githiga primary andu 6,000 kuria gwitu Kamba watuheire andu 14,000 koguo tugacokia ngatho tugukwira witu rima ithati mbembe icio na fertilizer ongwi andu most of them gutiri mundu tarari na mbembe guo thengio muno ugaturirikanaga kaingi uguo turirikanaga gavana kaboka njeta kari hetu indo tu tondu mutumia akuhitiria andu aya ndiri na nyama nyingi kwa hivyo asante sana, thank you so much. Kaitete mutige kuna kesi gweka mwina makane kumuhe itetera kuri andu aria ndirihotaga na gutetera. Thank you so much. Kai wa mwe murathime na thengio ni gutiga mawira manyu kiriria na muno kuhenga gitio nene. Thank you so much. Asante, tupigie mheshimiwa Ruth makofi. Haukwaja gweta ha gavana ni hega ati gavana tigia tubanga tana kigwa mwetikiega gavana tubange kana ndaga tubange ani werere gwiciria ngatura ku Ruth aragweta ka ago no guo gavana ngwetera kanjira ati ukawibangite ate maundu ni athoma acha niguo arauga na nyinyi lazima awapa mutikihore karohire ni moigwo rebangite. Sasa sitaki niongee kungi no ni gwenda ndimwire andu a Githiga otogwo mheshimiwa Ruth uthie na mbere rora uthii wa na mbere wa itura riritu Githiga ni moigwo haikino Ruth na Kenya njira ati nie ngahana mundu wa Githiga na ndie ndaikara hana mundu wa guko Githiga riu anjira katondi mukaraja riu ngikiuga Githiga tagwo Kamba kuu ni kuo mucii mwakenya na mugakimenya guku turacira cira wa mucii na turaugire na Ruth wira uria wothe utero waruteka guku Githiga yothe both Githiga eno ya na yakuria rugo tukuruta wira ni muona ni twambiriria na bus thoko ni guka uhoro irathi ni urathie na mbere ona Kamba ni urona kuo tuguthondeka ni after miaka eno etigarite miaka 3 ni mukuga ni mwari na atongoria maumite Githiga otogwo ndauga kiambiriria kiega ngwace ki ngwace turauga turatwara noguo na gavana tugucokerie ngatho na gitio kinene muno tondu ni utunyitirire sub county ino ya Githunguri ndimwire gavana iria aratuhe muthubari ugwitu Githunguri eherwo na board member a muthubari wa Githunguri ni kuga atire kundu kuria kungi makeheo mbeca nyingi milioni 300 o mwaka ni mukuona riu tubarabara twitu kana turaugire ega eno yo kugira kwa heri uhaka tukuhura kabro each and every place within yothe nigetha na ithuĩ tũraugire tũgũikara comba rĩu nĩ mũretana niĩ tũgũikara ta comba ũrĩa tuonaga andũ a kũrĩa kĩanda magĩikara ihinda ritũ aca kũrĩa andũ moĩ gũbanga wale atuja wĩra ũrĩa wĩ wa kaunti wa gũkũ gwitũ Gĩthũngũri tũkũrora twambĩtie kũrĩa Komothai tũkenge wa kwa mwanake ũyũ hana wa matangi nĩ hana wa matangi nĩguo eragwo atetagwo kĩmwana kĩa salimia kwanza Murega tugeithanie yoguo asante sana governor speaker MCAs kaba gucererwo katia nie ndaheti no na ndenyi ndaruta thijo thutha na kwaria thutha wa muno kwagithe tiguo nie njitagwo Kang'ethe na Kang'ethe kangewa aiguaga gaka ngire kuria kaiga no karutaga we madam uyu mwathurire kuria bunge he kindu kiega ni kurehe madam miji mundu rahota gwika atia tiguo wira uria ndana ndi sana mbalikiwe asante tuguthie turekereirio ni moigwa mwetu wanyu uria gathioma nyitirirai gairetu gaka gwitwo Waithira na tone njui nako na muno bango horo othi wa na mbere wa guku gwitu Githiga tutikere kunyitanira ni tuguthie turekereirio wega ni mona ngina basari ici tioka kuheo bana tugucokeria ngatho basari ici mona ikiheanwo twaria wira wa ma ni iraheanagwo mahitũkĩte na witu tondu ritaria bas tano kuma hia ngiri kinene muno basari rero ndinyihiire ciringi 5,000 ucio ni wira kana ti wira na bena matangi ni tuguthi na bena kunyitirira gavana witu
ndaiguire ati andu ange makiuga ati haha matangi ati ni ho ndauga agency rauga ati ni ho haha matangi ni hothe mutikiuga ni nä må kå må nyitä rä ra tå thiä nake na mbere na gå tå rutä ra no å raigua makä negena ũguo mwecimu wanyu twagweta njä tä kä ria igwete kaå ndå kau ngä rä kä rä ria njä te ngavana nä må raiguire må gå nda ha Ngewa må haka wa Ngewa Nirå Tatu City må thå ngå agoka gå kå gwitå na må gå nda ngavana na nä wega ngwete haha må gå nda å cio originary nä wa gå kå gwitå gä thå ngå ri nä etagwo ndo gå kå gwitå gä thå ngå ri arä a Ngewa gwitå ikino mwena wa kenda mwena wa Thiana Riuki nio magå rä te må gå nda å cio hä ndä ä rä a gä tang'ata kä u gä gå ka na ngavana na ndaroria maå ndå maingä aroria o må gå nda å cio kagwo maå ndå marä a mangä arutwo thukuru ya harutwo må gå nda gwakwo thoko harä a andå mangä hota gå teithä kä ra harutwo må gå nda arogitå gå thakä ra hau ũrĩa kuga mũthũngũ umĩte na kũu nĩguo tũraugire ithuĩ rita rĩrĩ ira wa karamu ciana citũ ngavana ũratũthomithĩria ugĩte watua gũka kĩndũ kana gwatũra kĩndũ gĩtagwo social amenities noguo nĩguo ngauga ũguo moigua mũthũngũ nĩrĩ arĩtie ena ingĩ roria mundu na kabangira gethete wakiria muhe advice tondu weragwo naguo niguo athukuga ni ndauga hau ndikukiriria hau ndimwereke wa murathime na mweke maundu mega mko tayari kusikiza gavana haleluya makofi tukaribishe gavana wetu moja mbili moja asante thank you muno